Utuku wa tariki mweri-inĩ wa kerĩ nĩrĩo mwaki mũnene wahofanĩirie itũra rĩa Mrandi Embakasi ya irathĩro na ũgĩcũngĩrĩria ũthũkangia wa indo ona ikuũ cia andũ matanyihĩire 10. Mweri ũmwe thutha ũcio ũritũ wa mwaki ũyũ no ũraiguĩka nĩ aikari. Elizabeth Afande nĩ ũmwe wa arĩa mahĩire nĩ mwaki ũcio na nginyagia rĩu no ararigitwo nguraro cia mahĩa. Sasa nimekaa KU mwezi mzima Februari yote ndio nimetoka juzi. Sasa nakuja tunaenda kufanywa nini pale dressing hapo dispenser kila siku. Kũringana nake mũtũrĩre wake na famĩlĩ yake ũhanĩte ta warũgamire kuona ndangĩhota kwĩĩkĩra maũndũ maingĩ no na biashara yake nĩ yahĩire nĩ mwaki ũcio. Siri kabisa. Juu sasa hata hakuna kitu naweza fanya. Hakuna kitu naweza fanya hata kuoga siwezi. Mbeleni ulikuwa unafanya kazi gani? Biashara tu ya kuuza mboga na hiyo kibanda ilichomeka. Chomeka na kila kitu ndani. Haizi fanya chochote. Mimi ndio natekea kila kitu. So kumekuwa na burden kiasi. Alafu anaumwa sana uchungu, akona uchungu sana. Mostly kama akona uchungu akishatoka kufanywa dressing, hizo dawa zenye anapewa ni kama hazimsaidii. Thutha wa mwaki, thirikari nĩ yeranĩire gũteithĩrĩria arĩa othe mahutĩtio mahote gwĩcokanĩrĩria rĩngĩ. Ũteithio ũrĩa marauga nginyanagia na rĩu matirĩ marawona, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Babu Owino. Hizi msaada zenye watu walikuwa wanapewa, walikuwa wanasema lazima waone mwenye ameathiriwa. Na huyo alikuwa hospitali. So huyo mwezi mzima amekuwa hospitali. Wenye ametoka ndio hata ndio ametoka kuchukua P3. Ndio sasa tujaribu tukufuatilie. Juu hata mimi nikienda niseme walikuwa wanataka waone mwenye ameathiriwa. The evidence is so glaring and these people should be compensated because people have lost their loved ones, people have got serious burns, they've lost property and they can't even go to work. As you can see, those people, they can't work as at now. Mwĩhoko wao rĩu ũhocereirio harĩ igoti cira-inĩ ũrĩa wambĩkĩtwo kuo na nĩguo mahote kũrĩhwo hathara ĩrĩa matũngirio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.